Nake Naomi arĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo ndahunjagia Gatũndũ, ngĩcoka ngĩtwarwo kwa Reverend Jane kũrĩa Gĩthũngũri. Na mwanake ũyũ hĩndĩ ĩyo twamũnanagia dikoni, twamwĩtaga dikoni. Na Pastor Frank nĩ atungatire Ngai mũno, tondũ twĩ Gatũndũ nĩ twahotire gwaka cioro, tũkĩiriga kanitha ũcio, tũkĩwĩka renovation, tũgĩkĩra, gũtiarĩ ngĩti, tũkĩruta wĩra mũnene mũno, tũgĩaka horo, tũgĩaka maĩ, tũrĩ o nake, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwe ndanengerire anyitĩrĩre kanitha wa online, tondũ kanitha wa online nĩ mũkũrũ maita merĩ moyũ. Kanitha wa online wĩna mĩaka 6. Na rĩrĩa ndarutirwo Gatũndũ na ngĩthiĩ Gĩthũngũri, ningĩ nĩ twarutithanirie wĩra mũno na mwanake ũyũ, reke ndĩmwĩte ũguo, na tũkĩhota gũkũria kanitha wa Kibia na kũreka nginya andũ mende ũtungata wakwa kũu nginya thukuru ũrĩa wĩ kũndũ kũu. Na tũgĩtiga maũndũ maingĩ mũno tweka kũu Kibia, na nĩguo twacokire tũgĩũka rĩu haha. Na rĩrĩa tuokire gũkũ, twambĩrĩirie kũrĩa TV twĩkoragwo, tũgĩcoka tũgĩũka rĩu haha tũkoragwo. Mwanake ũyũ nĩ andutĩire wĩra mũnene mũno, tondũ nĩ ndamũnogagia, rĩmwe nĩ ndamũnogagia, tondũ nĩ ndamwĩraga rĩu, especially rĩrĩa twanjirie gwaka kĩwanja gĩkĩ, mbeca cia kũharagania kĩwanja gĩkĩ, tondũ arĩa moĩ gũkũ tene, ũngĩthiĩ kanitha-inĩ witũ na hau hakoragwo tarĩ kĩrima, tondũ mũgũnda ũyũ warĩ mũriku ũguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Frank ndamũokĩragia ũtukũ, akerwo marori nĩ maita maramu, menya ũrĩa ũgwĩka. Owe atarĩ na thoni ciake, ndiũĩ kana nĩ arĩ kana ndarĩ, agathiĩ thimũ-inĩ cia andũ a online, tũkaigua nĩ twatũmĩrwo 100,000, tũkaigua nĩ twatũmĩrwo 200,000, na tũgĩaka hamwe kanitha ũyũ. But I want to thank God, tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ hema-inĩ, nake Ngai akĩmũteithia, tondũ niĩ twĩ kũrĩa Kibia nĩguo ndonire Naomi rĩa mbere, niĩ ndiamuonete. Na mamu wa Frank twamũhe ageithanie, akiuga niĩ nĩ ngenete. Na rĩu pastor, hĩndĩ ĩyo ndarĩ pastor, akiuga rĩu pastor ũngĩhota, na ithuĩ tũtiamenyaga Naomi nũ. Rĩu twatindaga tũkĩra mamu wa Frank, na we wakĩinũka ũkĩaria na mwanake akĩhikanie. Naomi gakĩoya kamero, ona gũtirĩ bwana asifiwe, ona gatiaugire mwathani agocwo arĩa meroragĩra service ĩyo, kaugire rekei njuge ũũ, kũrerwo kũhikanio nĩ niĩ. Ngĩrigwo nawe, ta tũkuĩte ahikanie tũkamũgwetera nũ. Tũgĩkĩmũhoera na tũkĩmũhaka maguta, na hĩndĩ ĩrĩa tuokire haha twĩ hema-inĩ, kamĩtĩ yarĩ kwa Mr. Charles na yatongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop wa Naifrey Diocese, na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Elias nĩwe watongoririe, na tũkĩona mbia cia gwĩkĩra mũndũ ũyũ ũhiki. Pastor Frank niĩ ndamũgũranĩirie atarĩ gũkũ, tondũ ndakĩrĩ ithe. Nĩ niĩ ndathire kũmũgũranĩra kũndũ twathire na gũkiura kwa Naomi, na kwaura nĩ kũhiũ, gũkiura twĩ na kũu. Mũthuri wokĩte gũkũ waugaga atĩ aumĩte anga Amerika, agũire thĩ maita mana, nake anga ndarĩ sawa. Twamũria uma kwa, agĩtwĩra na hinya, nyuma kũiya macubu na nĩ kanitha ũgĩthire kũu. Na tũgĩkĩgũranĩra mũhĩa, na ihinda rĩgĩkinya agĩcoka Kenya. O niĩ ngĩmũgĩra airport, nĩ ũbatiĩ mũndũ ũyũ kũndoraga ũkanjikia kĩndũ. No imagine bishop mũgima aegweterera agĩũka, tũkĩmũtwara handũ hetagwo Banta harĩa Utawara. Tũtiamenyaga aya matiĩrĩga irio fresh, na ithuĩ twekĩrithĩtie ngũkũ igĩrĩ. Frank akĩrĩa ĩmwe na nuthu. Ndũng'ũ akĩnjĩra mwanake ndauma handũ hega, agĩtwĩra kwao mationaga ngũkũ ta kĩ. Tũgĩkiuga mwana nĩ arĩa, mwana nĩ agũkĩgirio kũrĩa. Agĩgĩũka na tũgĩgĩka ũhiki. Arĩa marĩ gũkũ, ũhiki wa Frank nĩguo warĩ wa mbere kanitha-inĩ ũyũ, na tũgĩgĩka ũhiki warĩ mũthaka mũno, na tũgĩthiĩ ĩ twathire kũ evening no, ĩĩ, na tũgĩkena, tũkĩrĩa, tũgĩtinda wega. Maikara mathiĩ mũciĩ magĩkĩrana. Rĩu andũ mekũhikania erĩ tiega. Magĩgĩthugunda o kaũndũ hau magĩtana WhatsApp group yao na makĩandĩka mũndũ gegwĩtwo Keiden, ngwĩciria ge Sunday school ĩkambĩtie gũthiĩ na andũ aya rĩu nĩ mathiĩte ũguo matungatĩte Ngai, and we are so proud of what Pastor Frank became after his ordination, tondũ arĩkia ũhiki nĩ tuokire tũkĩmũordain na agĩtuĩka pastor mwamũre, na nĩ atungatĩte na niĩ mũno atekũngia mĩaka ĩyo akoretwo gũkũ na atekũhe pressure. Rekei ndĩmwĩre, if there is a man who cannot pressure you in anything, nĩ Frank. Frank ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra rũciũ ndikahota gũthiĩ, ndagũthaitha ũteng'ere, na Mama Tosa nĩ oĩ ũguo. Na Frank ndarĩ mũtirĩ mwathi nake ona mĩcemanio yanyu akamwĩra hei 100,000 kana ngiri cigana. Kĩrĩa mũheaga Frank onokorwo nĩ mbia cia maguta aiganagĩra o atĩa? Ndetwo ngahingũre nyũmba rĩngĩ ndoneka nowe ũteng'eraga, ndetwo ngathikane nowe ũteng'eraga, kũndũ kũingĩ nĩ mũndũ ũyũ ũthiaga. And we felt na online church magĩfeel mũndũ ũyũ umaga haha akoya ngari yake agathiĩ gũcerera aciari arĩa akũrũ a andũ acio mũrona harĩa screen-inĩ, na ndere mũndũ ũcio ona mũndũ ũcio acokaga kuona mbica haiya Pastor Frank nĩ egũthiĩte gũcerera. Actually korwo he mũndũ ũrahũthĩra ngari ĩrĩa twagũrire wega ĩno ya gũtwarĩra akũrũ irio nĩ Frank, tondũ ekĩraga irio ngari agathiĩ akĩroraga akũrũ a ciana iria atungataga arĩa ũrona kanitha-inĩ wa online. Na kwoguo ngwenda kuoya o ndagĩka 3, only 3 minutes, nigetha mundu uyu tumu appreciate. Ti mucango turamwikira, ni kumu appreciate. Niki tureka ni kumu appreciate. We want to appreciate him. Ku appreciate mundu ti kuru ni undu wa effort ciake. Ona niĩ mũtirandũgamĩtio haha mũrani appreciate na ndĩraigua wega, na mũkĩreka ngũre ngari ĩrĩa ya gũtwarĩra akũrũ irio mũciĩ ngĩigua wega. Ku appreciate nĩ kwega ona mũciĩ. Learn to appreciate each other, especially andũ arĩa mũhikanĩtie gũkũ. Learn to appreciate your partner. Nĩ ma no akĩmũhikirie na ndwamenyaga nĩ ang'orotaga. Rũcinĩ ũkĩra tiga gũtinda ũkĩmwĩra ũrang'orota atĩa hau, ona ngũrwe tigaigai. Okĩra rũcinĩ mwĩre niĩ mbĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta mũrurumo wa nduthi. Noguo exactly ũguo nĩguo ũragambaga. Why? Tondũ kũrĩ mang'orota nginya agathamia kanua. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa andũ mahana wega, marore ũtukũ, tigana mũthenya, marore kũrĩ mathamagia nginya kanua, wonage kĩrĩmĩ gĩkĩinaina ũũ. Bwana Yesu atukuzwe. Learn to appreciate people. Haha nĩ muonaga nĩ njĩraga ng'ania nĩ weka wega, eh? Ta rĩu ndĩrenda gũcokeria ngatho mheshimiwa Ann wa Mũratha, mũtumia ũcio atũheaga bursary na ndarĩ anoga. Aracokire last week aratũrehera irio pick up ng'ima kũrĩa kũihũire mboco na mũcere. Tũrenda gwĩciria tũgacihe akũrũ aitũ on Sunday. Cihũire kũrĩa. Mũndũ ũcio nĩ kũndũ atarĩ na gwa gũtwara. Ithe to gũikara thĩ ũguo ageciria akamenya nĩ harĩ mũhunjia ũtambũrũkagia guoko gwa tha. Learn to appreciate people. Mũndũ wĩkaga wega department-inĩ yake, learn to appreciate them. Ku appreciate mũndũ nĩ kwa goro na nĩ gwa bata. Kwĩra mũndũ continue with what you are doing, I am so happy. Mũndũ ũcio aiguaga nĩ ekwenda gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo. Tigai gũtuaga atĩ no nginya tũke na nyama. Tũcokagĩriei ngatho, twĩragei thank you so much mũthuri wakwa, tondũ kumagara ũgathiĩ agatinda agĩtungumania, angĩ mena mũgogoteni, angĩ mena kĩ, eh? Ciana iria mũreragwo nĩ single mother, gĩagai na mweke wa kwĩraga aciari anyu mami nĩ wega, nĩ tuonaga ũrĩa wĩtungumanagia nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Learn to appreciate people. Kwĩra andũ nĩ mekaga wega nĩ gũtũmaga mũndũ ũcio aigue gũthiĩ na mbere. Bwana Yesu atukuzwe. Kĩrĩa gĩtũmaga wone tũtũrainie na Mofam, although ndarĩ kuo mũthĩ, arateng'erie gwake mũgũnda Hawaii. Nĩ kũ appreciatana. Mũthuri ũcio mena boni thaa nyingĩ njĩkĩraga heagwo ngũragĩrwo nĩ boni na kũi na mofam tondũ mathiĩ nja na, na ũyũ na njamwas ta rĩu ira araneanĩire maraci maya perfume ingĩ mũro ndĩmũhe mweke mũke mũigue. No maraci macio rĩ, no manunge wega ingĩũkaga na makuo matarũ. That is how I appreciate my wife. Nĩ gũthiĩ ndiro akandutĩra gathuti akagũra bathi ngona ona hakũhaka maraci macio. In life, if you don't appreciate people, nĩ ũgũtũra.